Ndũkanairĩre karagita hunyu. Ti niĩ ndaugire nĩ Gĩkũyũ kuona thukuru ũyũ wa mũthingi wa Gatũra ũkĩruta arutwo marĩ na ngirĩndi njega thengia wa kũhunyũka na gĩko kĩrĩa kĩramenagĩrĩria thukuru ũyũ. We used to take more than an hour washing, but right now I'm happy because we'll be taking like 30 minutes or so, so we have enough time to learn. I would like to thank the government and mostly the Ministry of Education for the renovation of some classes in our school, and more so for the great work that they have been doing in Gatanga as a sub-county. Imwe ciacio citarĩ matirica na gũkorwo ciambũkĩte thimiti. Thĩinĩ wa mathomo nĩ mekũhota kuongereka tondũ nĩ marahota matirahotaga gũthambia faster, no rĩu nĩ marongerera, nĩ marathambia na ihinda rĩnini. Mũnini wa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Bibiana Waithera agĩkenerera ũthiũ mwerũ wa thukuru yake na kũhoya korwo yagomanio gũthondekwo werũ yothe nĩguo kũmĩhe ũthiũ ũmwe. Our classes from grade 1 to grade 4, irathi icio gũtirĩ wĩra kana itina include, na no twĩhoe tondũ ciana cia grade 1 to grade 3 ironeka ta ciatuĩka ta ciĩna thukuru yao. No tũhoe thirikari kana o mũndũ ũngĩ o wothe ũrĩa ũngĩkorwo ena ũhoti wa gũtũthondekera cukuru ũyũ wĩ wothe, no tũkene mũno. Tũkaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa CDF ya Gatanga gũkũ Gatũra, Benson Ng'ang'a, ũrĩa ugĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ mothe marĩa matarĩ na riri. Ũngĩthiĩ macukuru maitũ mothe thĩinĩ wa ward citũ ciothe ithathatũ, kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere, either wa mĩako ya irathi, wĩna wa mĩako ya malaboratory na kana kũ innovate macukuru maitũ, tondũ ũhoro ũrĩa wetwona kwĩna kũndũ kũmwe gũthũkanĩte mũno na thirikari nĩ iheanĩte mbeca ona ciĩ nini, mũciĩ ũkageria gũcigaya. Mwene kandarathi ya mwako ũyũ John Mwangi agĩtarĩria marĩa abatiĩ gũthondeka nĩguo gũcokia riri wa thukuru ũyũ wa Gatũra. Cukuru ĩno ĩrarĩ na thĩna tondũ yahakĩtwo rangi guothe gũkũ mĩena-inĩ na ciana nĩ irakoretwo ihakĩte gĩko mũno. Ona ũngĩrora kũrĩa kũrĩa kũroneka kũrĩa kwahakĩtwo rangi nĩ gũkoretwo gwĩ gũthũkanu mũno. Ũguo tũrekĩrire keys nĩgetha keys no cikare kahinda kanene na itionekaga gĩko. Ũthiũ mwerũ wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Gatũra arĩ mwĩhoko mũnene wa kuongerera ngirĩndi ya mathomo harĩ arutwo kuma 287 ma mwaka mũthiru. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.